Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikireirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiigacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce ndagoca Mwathani tondu niwe munyumbi nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ono ngirugama hau ithuĩ tũrĩ anbihaciterekata ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Wega wa Mwathani unyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru.
ndĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gũkũ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kirete oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai,
Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Watikana muoyo mudwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana moikane ikorai matu kana moige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu oiga niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru gitio koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kaliria manyariragwo yuthingu na itikio ciahotanire mwaki ukiagithio inya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gikuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gutire watho mwerũ gitio koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matu kana mũhinge gutire watho mwerũ gitio koima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie atĩrĩrĩ rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka
ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi ugai ni twakimomora inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa roho mutheru. Ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria mwaki wa roho mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. marua maku ma thitango matiigacira twaharagania wira waku ta tenai twaharagania thitango ciaku twaharagania marua maku twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. we niwe Ngai iguru ria ciana citu we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamanio uturo wao twagira wabici ciao kiene twagira mawira mao kiene twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera tumugoce Ndagoca Mwathani tondu niwe munyumbĩte nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTLKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tero ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩ mekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana ni gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass nĩ ũgakinya tene. Madani gwathani kahotwo
Ndikama rugenda-inĩ ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo o hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndeithĩrĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo ndikama rũgendo-inĩ ndirwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo
mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩ hetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ niĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ĩ Gomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Mwathani arogocwo muno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩnjũĩ thayũ wa Ngai nĩ mũingĩ na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩingĩ mũno, ona ũtorania wa Ngai witũ no mũingĩ. Watinda atĩa harĩa watinda, wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna ũtugi wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna ũtugi wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Ngakena nĩ kũhonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kĩama kĩrĩa Ngai aningĩire gĩa kũhe muoyo mĩhũmũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ndihetwo mĩhũmũ ĩno atĩ nĩgetha njũke haha nyanange mathaa, nyanange rĩera, nĩ njarie mũgambo wake Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na njarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩtheru tondũ Jesu ũrĩa twendete nĩ mũtheru na ndarĩ itherũ, nĩ ithuĩ tuonaga ta itherũ, na Ngai ũyũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ tũringagĩrwo ciama cia sarakasi, tũgathekio na kiugo kĩa Ngai na tũgakena mũno na tũkerwo maũndũ maingĩ. No nĩ njũĩ Ngai ũrĩa nyendete, niĩ njũĩ ndarĩ itherũ. Ngai ũrĩa nyendete nĩ mwĩhokeku, Ngai ũrĩa nyendete nĩ mũthingu, na Ngai ũrĩa nyendete nĩ arĩ wĩra ũrĩa arutaga o thĩinĩ wa mũndũ o mũndũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gũtũũrie wega-inĩ wake. O mũndũ arĩ o harĩa athĩrĩirio akorwo arĩ. Niĩ njathĩrĩirio ngorwo ndĩ haha ngĩaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai witũ, kiugo kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, na kiugo kĩrĩa Ngai witũ etĩkĩrĩte tũkorwo tũgĩkĩaria niĩ nawe. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ, na nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ahana. Nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai ũrĩa aikarĩte na ũrĩa Ngai witũ endaga. We angĩkorwo Ngai wanyu endaga mĩtheko nĩ wega, angĩkorwo Ngai wanyu endaga sarakasi nĩ wega, angĩkorwo Ngai wanyu endaga bituko nĩ wega, no ithuĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu,
Ngai witũ ndenda itherũ nĩ tondũ itherũ nĩ mehia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano ũrĩ o harĩa ũrĩ, na nĩ tũrathomire thĩinĩ wa kamũraini ga 9 na kamũraini ga 10, na nĩ ngwendaga tũrĩkie kũguũrĩrio ithano, na hihi Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia tũingĩre kũguũrĩrio ithathatũ kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩa kũguũrĩrio tũtegũtigithĩria, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa Ngai witũ athagathagĩte nĩ maigue mũgambo wa Ngai, nĩ kũrĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, nĩguo ibuku rĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, na no twambe tũrore thĩinĩ wa Afilipi 1. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa ũtugini ũrĩa tũrĩ naguo. Ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Afilipi, maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ: nĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ngombo cia Kristo Jesu, twamũgeithia. Nĩ mwageithĩka? Nĩ ngenaga mũno nĩ ngeithi ici cia Paulo. Inyuĩ andũ arĩa othe amũre mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, arĩa mũtũire Filipi hamwe na arori a maũndũ ma kanitha na atungati aguo. Nĩ mwageithĩka? Andũ arĩa othe matũire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa othe marĩ mabũrũri ma nanja, inyuĩ mũtuĩtwo atungati a kanitha, na inyuĩ mũtuĩtwo arori aguo. Inyuĩ mwĩhokeirwo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, inyuĩ mwĩhokeirwo wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Paulo akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 2: mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai Ithe witũ, ona kwĩ Mwathani Jesu Kristo. Mũgĩe na wega na thayũ, na thayũ ũrĩa mũkũgĩa naguo rĩ, ndumĩte gĩkeno-inĩ kĩa mĩtheko, nĩ wega umanĩte na kũrĩ Jesu Kristo, nĩ wega umanĩte na kũrĩ Ngai witũ na kwĩ Mwathani witũ, ũrĩa ũrakuire mũtharaba igũrũ na arariũka nĩ tondũ witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 1, na rĩu twĩ kamũraini ga 3, na ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tũtwaranĩte hamwe. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 3 atĩrĩrĩ: nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ. Ũguo noguo kũrĩ, nĩ ngenagio nĩ inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ waku we. O ũguo tariĩ noguo hana, nĩ ũtũmaga ngoce Ngai mũno na ngene nĩ tondũ waku. Gũtekũmakania mĩaka ĩrĩa wĩnayo, gũtekũmakania wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana, nĩ ngenaga nĩwe. Wĩna mĩaka mĩingĩ, wĩna mĩaka mĩnyinyi, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda mothe ndamũririkana inyuĩ, tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ gĩkeno kĩa ngoro yakwa. O harĩa ũrĩ, menya nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ waku. O harĩa ũrĩ, menya nĩ ngenaga na nĩ njĩraga Ngai akũrathime, na nĩ njĩraga Ngai akũririkane. Tiga kũũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, menya Ngai arĩ igũrũ rĩaku, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Paulo agathiĩ na mbere akera kanitha wa Filipi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 4, no thikĩrĩrie: na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra, nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Rĩrĩa rĩothe ndĩramũthaithanĩrĩra, nĩ kũmũhoera ndĩmũhoyagĩra ngenete. Ngahoera athuri anyu, ngahoera atumia anyu, ngahoera anake anyu na airĩtu anyu, tondũ ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjĩtĩkĩrĩtie. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ
na nĩnjokagiria Ngai wakwa ngatho nĩ tondũ wanyu. Nĩnjiguaga ndĩna thayũ na gĩkeno ona rĩrĩa ngwaranĩria na inyuĩ, kana nĩ na thimũ, kana nĩ na message, kana nĩ na WhatsApp, o njĩra ĩrĩa tũcommunicataga nayo nawe, ona kana nĩ rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ, Theophilus njatha-inĩ, Theophilus Githurai 44, rĩrĩa woka kũrĩa woka, Ngai witũ akũrathimage na gwĩke wega. Na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete. Ihinda rĩkinyaga ngamũthaithanĩrĩra ariũ na aarĩ ithe witũ, na ngamũhoera ngenete mũno nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria o nginya rĩu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa rĩothe nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. Ariũ na aarĩ ithe witũ, tũtirĩ ndeto ingĩ tũrehage thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũtirĩ sarakasi tũrehage thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgwatanĩra, nĩ kũnyitanĩra, tũnyitanagĩra nawe nĩgetha tũkahunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o mũthenya ũrĩa wakĩambĩrĩria, kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie rĩ nginya haha tũkinyĩte rĩ, gũtirĩ ndeto ingĩ tũkoretwo nacio, gũtirĩ ũrutani ũngĩ tũkoretwo naguo, gũtirĩ ploti maguta tũkoretwo tũkĩendia, gũtirĩ manyũmba tũkoretwo tũkĩendia, gũtirĩ thoko tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo. Tũkoretwo o tũkĩhunjanĩria kiugo kĩa Ngai na tũkoretwo tũkĩaria o mũgambo wa Ngai. Na mĩaka 2 mĩaka 3 ariũ na aarĩ ithe witũ, ti mĩaka mĩnyinyi, rĩera rĩrĩ rĩkĩhũthĩka na njĩra ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ona ti mĩaka mĩingĩ maitho-inĩ ningĩ ma Ngai, nĩ matukũ manyinyi mũno, na Ngai ũyũ agatuĩka provider thĩinĩ witũ. Ngai ũyũ agatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai ũyũ agakũririkanĩra wĩra wa moko maku, Ngai ũyũ agakũririkanĩra biacara ciaku, Ngai agakũririkanĩra mũciĩ waku, Ngai ũyũ agakũhotanĩra na ageka maũndũ maingĩ. Nĩ ihinda iraihu tondũ kuma mũthenya ũrĩa twambĩrĩirie na mũthenya ũrĩa twamenyanire nawe tũtũrĩte twambararĩtie o kiugo kĩa Ngai, na ngamenya Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ na arĩ ũthamaki-inĩ wake. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩ egũtigĩrĩra nĩ aũrĩkia. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ, we ndwarĩ ho nĩ gũka ũrokire gũthũkia, we ndwarĩ ho nĩ gũka ũrokire gũchip in, we ndwarĩ ho nĩ gũka ũrokire kũingĩrĩra wĩra gatagatĩ. Nĩ kũrĩ twarĩ ho kĩambĩrĩria, nĩ kũrĩ twarĩ ho wĩra ũyũ kĩambĩrĩria, na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ, na we ndwarĩ ho, no nĩwe rĩu ũtuĩkĩte koigi, nĩwe ũtuĩkĩte kusema, no gũtirĩ na thĩna. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai ti ta ũcio ũraruta. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai ti wa kũhĩngĩca andũ aya meciria. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai ti wa kuoha andũ aya meciria. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ wa kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega. Ngai ambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ. Ngai ambĩrĩirie wĩra wĩna kĩguni thĩinĩ witũ. Ngai ambĩrĩirie wĩra wĩna ũhotani thĩinĩ witũ. Na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ wĩra ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ wega ũririkane wĩra ũyũ nĩ Ngai wambĩrĩirie. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama, atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. O nginya mũthenya ũrĩa mũrũ wa Ngai ekũgĩra kanitha-rĩ, Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ egũkorwo akĩruta wĩra hamwe na ithuĩ. Ona ngĩũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũyũ nĩ tũmwĩhokete. Ndiũĩ kana ũretĩkia Ngai nĩgetha agũkinyĩrie rũciũ. Ndiũĩ kana ũretĩkia Ngai nĩgetha agũtongie. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkagia Ngai nĩgetha marĩe na manyue. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkagia Ngai nĩgetha matigathĩne. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkagia Ngai nĩgetha meke maũndũ manene. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkagia Ngai nĩgetha mone mĩtu ya kũrĩa na mahotherwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ metĩkagia Ngai nĩgetha matĩĩwo ũrĩa Jesu Kristo oigire atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũtikahane afarisai na andĩki marũa inyuĩ hinga ici. O aya marũgamaga thunagogi-inĩ, mĩkĩra-inĩ ya njĩra, meharĩirie kũgeithio nĩ andũ, na makerwo atĩrĩrĩ, mũrĩega andũ a Ngai,
Muriega John Githiri we mwega John Githiri ati ndugamaga mikira-ini ya njira ndutite ngingo guo ndihariirie kugeithio ni andu tondu ndireciria atiriri ta nduikite cerebu muno ndireciria atiriri ta nduikite mundu wikaine muno Jesu Kristo akiaria kiugo cio ni uhinga wiro uyu riria tutiraruta nigetha tutiiwo ni andu tutiraruta nigetha tuikarage king'ang'a-ini tukagorotwo ni andu no umuthi undu uyu ni ugarurukite no gakorwo uingirite meciria-ini maitu ugakorwo uingirite ngoro-ini citu na tugathoma maandiko aria gwikirirwo ni mekirirwo muno no ni uhinga. Bwana asifiwe sana tondu urenda gwikirirwo na kindu gitari thiini waku urenda gwikirirwo na kindu toi niki tondu wira uria uraruta tiguo twambiriirie ithuĩ wira uria twambiriirie ni wa kuhunjaniria kiugo kia Ngai kiugo gitacenjagia na kiugo gitagarũrũkaga kiugo gitahunjagio nigetha mundu ehumbe kana nigetha one nguo cia maganũrĩra ona kana ni mundu one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana gĩa kwĩhumba tuhunjagia kiugo gĩkĩ nigetha tugatũrania na Kristo Jesu o nginya muthenya uria wake wa gũka. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atĩrĩ tareke tuthome Afilipi na rĩrĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga nĩnjagĩrĩirwo nĩ gũgwĩciragia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe ariũ na arĩ a ithe witũ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmũririkanaga mũno mahoya-inĩ. Ũyũ nĩ Paulo ũrarĩria kanitha wa Filipi na kanitha wa Filipi muthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ kĩgongona gĩa Theophilus. Ngai nĩ aratwarĩria na kiugo gĩake thĩinĩ wa Afilipi 1 kiugo gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Nikĩo maandiko matwĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7 atĩ na rĩrĩ nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe tondu nĩ mũtũraga ngoro-inĩ yakwa kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe naniĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũwĩkĩra hinya. Mwathani arogocwo. Ithuĩ no twage gũkorwo tũikĩtio korokoro-inĩ ta ĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo aikĩtio no ihinda no rĩgũkinya no rĩrĩ nĩtũgiĩkĩte meciria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ nĩtũgiĩkĩte meciria nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ cikaro-inĩ citũ nĩ iraga thayũ itindo-inĩ iria tũratinda nĩ iraga gĩkeno. Nĩ ũrokĩra rũcinĩ waigua kwĩna thayũ ũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũrokĩra rũcinĩ waigua ti kũhingia ũkera Ngai nĩ ngatho. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũmwĩciragia inyuothe nĩ mũtũraga ngoro-inĩ citũ nĩ mũtũraga ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ mũtũraga gĩkeno-inĩ gĩakwa nĩ mũtũraga mũrĩ thayũ wa Ngai kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ mũgwatanĩire na mũkaũruta hamwe mũtirĩ mũrareka wĩra ũyũ wa Ngai ũhotome mũtirĩ mũrareka wĩra ũyũ wa Ngai wage kĩene mũtirĩ mũrareka wĩra ũyũ wa Ngai ũhatĩrĩrio. Ũguo rĩ nĩtũnyitanĩire hamwe niĩ nawe na nĩtũtwaranĩte hamwe nawe wega na rĩrĩ nĩndĩretĩkia atĩrĩrĩ ngwatanĩro ĩno ndĩthira na thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wakwa thĩinĩ wa roho-inĩ mũtheru wa Ngai ũndũ ũyũ ũrehetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na niĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũwĩkĩra hinya. Rĩrĩ nĩ ihinda mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩa kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ rĩa kũrũĩrĩra ũhoro ũyũ na tũwĩkĩre hinya. Tũkũwĩkĩra hinya na indo citũ tũkũwĩkĩra hinya na maũndũ marĩa Ngai atũrathimĩte namo tũkũwĩkĩra hinya na ũhoro wa gũthiĩ mahoya-inĩ na kwĩhoka Ngai mũno. Ndũkareke na ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kwaga ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa ũgũtuĩka wa kwaga gwĩkĩra wĩra ũyũ wa Ngai hinya tondu tũrĩohe kũndũ kũmwe matũra mamwe tũrĩohe tondu nĩtũthiĩte na tũkambĩrĩria wĩra no wĩra ũcio ũgathingithio nĩ ũrĩa mũũru wĩra ũcio ũgathingithio nĩ Saitani na tondu we na niĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo twĩkĩre wĩra ũyũ hinya ĩtĩkĩra tũwĩkĩre hinya na hinya nĩ thigino yaku. Hinya rĩ nĩ ũtorania harĩ Jesu Kristo. Hinya rĩ nĩ ũheani ũrĩa ũkũheana wĩ thĩinĩ wa Mwathani na ũrĩa ũkũheana wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa
ndimwiriragiria inyuothe ndina tha o iria ina Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rĩ niwe ũngĩkorwo arĩ mũira witũ. Ngai witũ rĩ niwe ũngĩkorwo arĩ ũhotani witũ. Ngai witũ rĩ niwe ũngĩkorwo arĩ na kiugo gitũ gĩa kwambĩrĩria na gĩa kũrĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ rĩ niwe ũngĩkorwo arĩ na kiugo gĩake kĩrĩa gĩgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na kĩrĩa gĩgũtũtongoria ũtugi-inĩ wake wothe. Na nĩndĩmwĩriragĩria inyuothe ndĩna tha cia Ngai, ndĩna ũtugi wa Ngai, ndĩna hinya wa Ngai, ndĩna wĩhokeku wa Ngai, ngerirĩria ngoro cianyu mũno, ngakenio nĩ inyuĩ mũno, tũkaranĩria ta mũndũ na mũrũ wa nyina, ta mũndũ mũciaranĩirwo na njĩra ya kĩroho na kĩmwĩrĩ, tũkaranĩria ta arata Ngai, tũkaranĩria tũrĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, tũgakorwo tũrĩ na tha o ta iria Kristo arĩ nacio. No ririkana ti othe marĩ na tha ta iria Kristo arĩ nacio. No mwambĩrĩria wa wĩra mwene kwenja gĩtira nĩ arĩ tha cia kamũgũnda karĩa arĩmĩte gĩtira. No aya angĩ megũka matirĩ na tha na gĩtira kĩu, tondũ tio mahunyũkĩte moko, tio moimĩte ngũcĩ cia moko, tio moimĩte iroruha. Ũguo rĩ ngakorwo ndĩna tha nyingĩ mũno mũno nĩ tondũ wa inyuĩ, na ngakorwo ngĩmwĩrirĩria mũno, na ngakorwo ngĩmũtĩĩa mũno, na ngakorwo ngĩmenya wĩra ũyũ nĩ witũ nawe, na tũhetwo nawe nĩ Ngai twĩriranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ti kwĩriranĩria kwa mawaganu, ti kwĩriranĩria gwa kũhinyanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, atĩ ndĩmũhinyĩrĩrie na inyuĩ mũhinyĩrĩrie, nĩ tondũ wa Kristo Jesũ, na nĩgetha tũrute wĩra hamwe ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mũraini wa kenda ũkoiga atĩrĩrĩ, na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩ, atĩ wendani wanyu ũingĩhage o kũingĩha, makĩria mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi ona ũkuũku wothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ nderĩgĩte kũmũthomera kiugo gĩkĩ, na Ngai witũ atũteithio na ũmũthĩ tũgĩgĩcokere. Atĩrĩrĩ, na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩ, atĩ wendani wanyu ũingĩhage, wendani wanyu ũingĩhage. Mwathani arogocwo, na ũingĩhage o kũingĩha makĩria, mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi. Amen. Haha tathikĩrĩria wega, na ũkuũku wothe. Nĩ wega ũkagĩaga na ũkuũku, tiga gũikara ta andũ arĩa maciarĩtwo matarĩ akinyu, arĩa kũherethio arĩtio ũhoro wao. Menya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, menya Ngai witũ nĩ arĩ tha, na ũkuũkĩrwo na wongererwo ũmenyi. Nĩ ũkũgĩa na ũmenyi mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Andũ angĩ meciragia nĩ agima no ti agima. Andũ angĩ meciragia nĩ agima ari na ithe witũ no ti agima. No nĩ mĩrimũ ĩrwarĩte ngoro, na mĩrimũ ĩno nĩwe ĩrageria kũgwatio kanitha wa Ngai. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 10 akoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũhotage gũkũũrana maũndũ, mũgĩthuraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ. We nĩwe ũyũ ũndũ ũrĩa ũraigua nĩ wagĩrĩire. Thamiri yaku ĩragũtongoria atĩa? Nĩ ũrahota gũthura maũndũ marĩa magĩrĩire? Nĩ ũrahota kũmathura mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ kũrĩ marĩa mangĩ? Mũtũre mũtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Eheria ũhinga na mũtarĩ ũndũ ũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa Mwathani o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ũhoro ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ gũtikagĩe mũndũ ũngĩmũhĩtithia, gũtikagĩe mũndũ ũngĩmũhĩtithia, gũtikagĩe mũndũ ũkũmũhĩnga, gũtikagĩe mũndũ ũkũmũruta wega-inĩ wa Ngai o nginya rĩrĩa mũthenya wa Kristo ũgakinya. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 11 koiga atĩrĩrĩ, na ningĩ atĩ mũtũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga na ũndũ wa Kristo Jesũ,
nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ na ningĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga na ũndũ wa Jesu Kristo nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ rũgendo rũrabatara ũmenyerere ngoro yaku na meciria maku, ona ũmenyerere nginya rũrĩmĩ rwaku, tondũ nĩ wega kũiyũrwo nĩ maciaro ma ũthingu. Ngoro yaku nĩ yũĩ kana wĩ mũthingu kana ndũrĩ mũthingu. Ngoro yaku nĩ yũĩ kana nĩ wendete Ngai kana ũmũrĩaga na mĩromo, no ngoro ĩrĩ kũraihu nake. Ngoro yaku nĩ yũĩ atĩrĩrĩ, kana nĩ ũiyũrĩtio na Roho Mũtheru kana nĩ gũtuĩka ũratuĩka, nĩ gwĩtua ũretua. Ngoro yaku nĩ yũĩ atĩrĩrĩ, kana wĩ kĩgio wĩra-inĩ wa Ngai kana ndũrĩ kĩgio wĩra-inĩ wa Ngai. Ngoro yaku nĩ yũĩ maciaro marĩa ũraciara rĩ, nĩ ũramenya nĩ maciaro make. Kaĩ thabibũ ĩgĩtuagwo cigwa-inĩ, ona ngũyũ rĩ ũtangĩgĩcitua mĩigua-inĩ? Mwathani arogocwo. O mũtĩ rĩ nĩ ũrĩ maciaro maguo. Githĩ tiguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo? O mũtĩ nĩ ũrĩ maciaro maguo. Ngai witũ nĩ atũririkane. Bwana asifiwe sana. Tugathiĩ na mbere tukoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 11, na ningĩ atĩ mũtũũre mũiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa monekaga na ũndũ wa Kristo Jesu nigetha Ngai agocagwo na akumagio. Maũndũ marĩa wĩ namo nĩ mothingu, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũhoro ũrĩa wĩ naguo nĩ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũthingu. No ũtũhenie, no ndũngĩhenia ngoro yaku, na ndũngĩhenia Saitani ũrĩa mũgwatanagĩra nake, na ndũngĩhenia Roho Mũtheru wa Ngai. No kĩrĩndĩ gĩkĩ kamũira gĩkuũke, nĩ njũĩ no ũkorwo kĩhenetie mũno, no Ngai ndereka wĩra wake wanangĩke. Thĩinĩ wa mũraini wa 12 tũthomire yothe, tondũ nĩngwenda tũkinye kuma 13, 14, 15. Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa manangora ti itherũ nĩ matuĩkĩte ma gũtũma. Maũndũ mamwe marĩa manangora nĩ matuĩkĩte ma gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere. Mbara ingĩ ciũkaga nĩ cia gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere, nigetha ũgakũrana. Gĩthiri ũguo aragia nĩ atĩa? Ũguo aroiga nĩ atĩa? Nigetha ũgakũrana na ũgatũma wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, na ĩgatũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe marĩa manangora niĩ, ũtugi wa Ngai ũrĩa wanangora, ũtonania wa Ngai ũrĩa wanangora, nĩguo tũmaga wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Mbara iria cianahinyĩrĩria mũno, ona rĩrĩa nginyĩte kona-inĩ, na ona rĩrĩa nginyĩte kona-inĩ ndũngĩmenya, ona rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaki ndũngĩmenya, ona rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ ka rũtĩ-inĩ ndũngĩmenya. No mbara ici ciothe nĩ cia gũtũma wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, na nĩ cia gũtũma wĩhokeku wa Ngai wonekane, nĩ cia gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere hanini Kamũra-inĩ ga 12. Na rĩrĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩngwenda mũmenye atĩ maũndũ marĩa manangora ti itherũ nĩ matuĩkĩte ma gũtũma ũhoro ũrĩa mwega ũthiage na mbere. Ũhoro ũrĩa tũrarũa naguo, no ũhoro ũrĩa tũraria ũhoro waguo rĩ, ta menyai nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tamakai twĩ Ngai-inĩ, tamakai twĩ Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Maũndũ marĩa tũrona na marĩa tũraigua nĩ magũtũma tũmenye twĩ hinya-inĩ wa Ngai, tũrĩ ũtorania-inĩ wa Ngai, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome Kamũra-inĩ ga 13. Ndageria kwaria ũguo briefly nigetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Gwakĩmenyeka nĩ athigari othe a mbũtũ ya mũthamaki, ona andũ arĩa angĩ othe, atĩ nĩ kuohwo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo. Ũcio nĩ Paũlũ
na gũkũ ararĩrio ririkane nĩ kanitha wa Filipi, na ohetwo nĩ tondũ wa ũhoro wa ma, no kiugo gĩtiohetwo, ngoro yake ndĩarĩ njohe. Mwathani arogocwo, rũrĩmĩ rwake rũtiarĩ ruohe. Nĩ mathĩna tuonete na maitho, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtirĩ na thĩna. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tikĩnyite mĩgwate, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tikĩhingĩrĩrie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tikĩnyite nĩ Saitani, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tikĩhingĩrĩrie nĩ ndaimono, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩ kĩrĩ na hinya. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na nĩ tũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Na gũkamenyeka nĩ thigari ciothe, gũkamenyeka nĩ athigari othe a mbũtũ ya mũthamaki, ona andũ arĩa angĩ othe, atĩ nĩ kuohwo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo. Andũ othe makamenya na magataũkwo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrarũo nakĩo. Mbara ĩno nĩ ya Roho Mũtheru, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩratindĩkĩrĩrio, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarendwo biacara-inĩ citũ, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarendwo nyũmba-inĩ citũ, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarendwo njĩra-inĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe na mbũtũ ciothe cia thamaki makamenya, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa matarĩ igweta makamenya, atĩ ũhoro ũyũ wonekanĩte nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, wonekanĩte nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega, wonekanĩte nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Nĩkĩo ũhoro ũyũ wonekanĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na ngwĩciria no tũrathiĩ tũkĩnyitaga, no rĩrĩ we ndũrĩ muohe, ona niĩ ndirĩ muohe. Nĩ tuohoretwo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩ kĩohore, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ Ngai witũ nĩ akĩririkanĩte. Mũraini wa 14, nao ariũ a ithe witũ arĩa aingĩ nĩ mehokete Mwathani o makĩria tondũ wa ũhoro ũcio wakwa wa kuohwo. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũtũme andũ magĩe na confidence nawe. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũtũme andũ mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũtũme andũ magĩe na hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ĩno Paulo ohetwo na maũndũ marĩa areka, kamũra-inĩ ka 14 iroiga atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa angĩ othe, nao ariũ a ithe witũ arĩa aingĩ, no athikĩrĩria, ũguo nĩ harĩ aingĩ na nĩ harĩ marakararia, nĩ mehokete Mwathani na makĩhoka Mwathani. Bwana asifiwe sana. O makĩria tondũ wa ũhoro ũcio wakwa wa kuohwo. Uga ameni na uga ameni nene, mũndũ twĩ hamwe na mũndũ ũrataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũgatũma andũ metĩkie Ngai na metigĩre Ngai. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ kau B14b, magakirĩrĩria kũũmĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai matarĩ na guoya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkirĩrĩria na kũũmĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũndũ atarĩ na guoya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 15, githĩ nduomĩrĩrio, githĩ nduiga ũmĩrĩrie na ũgĩe na hinya na warie ũhoro wa Ngai ũtarĩ na guoya. Kamũra-inĩ ka 15 karoiga atĩrĩrĩ, ti itherũ, ũthikĩrĩrie mũno, nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru. Amwe mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ mahunjagia, Bwana asifiwe sana, tareke twambe tũthome. Ti itherũ, nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhunjagia nĩ tondũ wa ũiru. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhunjagia nĩ tondũ wa kuona mũrũ wa nyina nĩ atongire mũno, mwarĩ wa nyina nĩ atongire mũno, ithe nĩ arĩ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Akona nĩ ngũhunjia nĩ tondũ wa ũiru ũyũ. No ũiru ũyũ ũngĩmenyerera kiugo kĩa Ngai wega nĩ ũkona Ngai. Tondũ maandĩko moigĩte arĩa meriragĩria wĩra wa Ngai nĩ wĩra mwega meriragĩria. Nĩguo Timotheo arĩtie na akoiga atĩ angĩ mahunja, ti itherũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari. Andũ angĩ mahunjagia mena ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Na andũ angĩ makahunjia mena ngoro njega. Nĩ kũrĩ andũ mahunjagia ũhoro ũyũ mena ngoro theru, mena meciria matheru, mena mĩĩrĩ mĩtheru.
mena rurimi rwega rutheru mena ciugo njega. Bwana asifiwe sana. Ungikona mundu urarumana ukamenya ucio ndari ngai-ini, ucio ndari ngoro njega, no ukamenya ucio ndari uthamaki-ini uyu. Ungikona mundu uraria uru ukamenya mundu ucio mutire hamwe. Bwana asifiwe sana. Ungikona mundu uraria na kibuthuko na agathana na githuri, mwimenyerere muno. Ngai witu ni mwihokeku. Tithero ni kuri andu amwe mahunjagia uhoro wa Kristo ni undu wa uiru na ngarari. Andu angi mahunjagia, uthikiri ino ni B na andu mamitauraga iri etari. Andu angi mahunjagia mena ngoro njega. Nitwanyitanira tareke gucokerera ringi nigetha unyite. Tithero ni kuri andu amwe mahunjagia uhoro wa Kristo ni undu wa uiru na ngarari. Andu mahunjagia ni undu wa uiru na ngarari. Ni kuri andu makararanagiria kigongona. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu makararanagiria wira wa Ngai. Ni kuri andu makararanagia ni tondu wa uiru. Ni kuri andu makararanagia ni tondu mari na ngarari. Na ungigatuiria kaingi haria uiru uraingirira na haria ngarari iraingirira, aingi aria mena ngarari na aria mena uiru matiui ruo rwa kigongona, ona matiui ruo rwa kuohwo ni Paulo, rwa kuohwo kwa Paulo, matiui ruo rwa kugurara kwa mbari ya Yusufu. O mararora maundu mahuthu ta mundu gwitwo Johana Mariko. Mwathani arotuiguirira tha. Tithero uthome maandiko wega unyite no taukwo. Tithero ni kuri andu amwe, andu ariku, andu amwe mahunjagia uhoro wa Kristo ni undu wa uiru na ngarari. Angi mahunjagia ni uiru, makarora githiri wa ndimurigo makamuiguirira uiru, makona ni agura giti ya guikarira gia guthiururuka, ena tumayaranywa twa ngirathi, ukagia na uiru, ukoiga ai uiru ucio ri ni wakira. Ona angi ni mekwita maritwa manene, angi ni mekwita nabii, ni mekwita pastor, ni mekwita nabii, ni mekwita maundu maingi, no ni uiru na ngarari. Tondu ni arakararia wira uria hetwo, akoiga nie uyu niguo ndathura. Mwathani arotuiguirira tha. Andu angi mahunjagia mena ngoro njega. O thiini ri ni kuri andu angi mahunjagia na ngoro njega, ni kuri andu angi mahunjagia na meciria mega, ni kuri andu angi mahunjagia na wendo muingi wa wira wa Ngai, na ni mumoe na ni mumonaga. Uguo na mundu tari na ngoro njega urahunjia ukamenya, ugakunya mahigo ugakira ukamenya uyu ri ni aria turerirwa uiru na ngarari. Mwathani arogocwo. Haya kamari-ini ga 16 gakoiga atiriri, acio ri mahunjagia ni undu wa wendani, mamenyete ati ni nduitwo wa kuruagirira uhoro uria mwega. Aya mahunjagia ni tondu wa ngoro njega. Maandiko maroiga ati mahunjagia uhoro ucio ni undu wa wendani, na makihunjia uhoro ni undu wa wendani, mauhunjagia mamenyete ati ni nduitwo wa kuruagirira uhoro uria mwega. Angi mahunjagia nigetha kanitha ndigathuke tondu Paulo ni muohe. Haha nyite muno, makimenya ni tukuruirira wira wa Ngai uyu ni tondu wa wendo uria twinaguo na Paulo, ni tukuruirira na ni tukunyitirira wira wa Ngai uyu ni tondu wa utugi uria twinaguo wa Ngai, na tutire no ndu Paulo ithio waima njera no ugoka guthii na mbere na wira waku. Bwana asifiwe sana. Aingi ndagika-ini ino ngiohwo ukoraga macenjirie nginya makanitha maritwa. Ungithii murimo ikare mieri 3 ukoraga kanitha ni ugarurirwo, tondu matire hau ni tondu wa wendo wa Kristo, me hau ni tondu wa wendo wa ngima na nyeni, me hau ni tondu wa nyama, me hau ni tondu wa gwitwo mtumishi honorable, me hau ni tondu wa kuinamirirwo. Makona mundu uyu wokagoka ningi gutuikarirana na ithuane na reke tucenjie. Urecio ni atungatiri igana manathie mabũrũri ma nanja magakora macenjanĩirio taitu, ni igana manathie mabũrũri ma nanja magakora macenjanĩirio makanitha, na makanitha magarũrĩtwo na andu makarutwo haha magatwarwo mwena ũyũ ũngĩ.
no ndimakaga njugaga andũ acio magarũrũkaga makoragwo arĩ ciana na mwana no ũrĩa ũngĩmũtwara na no ũrĩa ũngĩmũkua. Mwathani arogocwo mũno. Acio rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mahunjagia nĩ tondũ wa wendo wa kũmenya Paulo nĩ mũndũ mwĩte, Paulo nĩ mũthure na korwo nĩ ohetwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Gũkũ kanitha ũyũ wa Filipi tũtikũgarũra kiugo kĩa Ngai, tũtigũcenjia kiugo kĩa Ngai, tũkũhunjia nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete Ngai naguo. Ona nĩ tuonete ũtugi ũrĩa Ngai atugĩte ndungata ĩno yake naguo, nĩ tuonete hinya ũrĩa Ngai witũ ahũthĩrĩte igũrũ rĩa mũndũ ũyũ kũmũgarũra na kũmũcenjia. Makahunjia nĩ tondũ wa wendani, makahunjia nĩ tondũ wa wega wa Ngai na wendo ũrĩa marĩ naguo, makahunjia ndũmĩrĩri ya Ngai manyitĩrĩire kĩgongona. Ũmũthĩ ũyũ tigira mũndũ kĩgongona mĩeri ĩrĩ anenehaga gũkĩra Archbishop, anenehaga gũkĩra Bishop ũrĩa wĩkuo, anenehaga gũkĩra Reverend ũrĩa wĩkuo. Wanengera chairman atongoria thuri enda gũtongoria nginya mũhunjia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, korwo thĩinĩ witũ turahunjia nĩ tondũ wa wendo wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tondũ mũtumia ũrĩa wakwa ndigĩra handũ akanjĩra ĩno nĩ fellowship ya andũ fulani, ndĩrenda kũmĩgarũra. Nĩ mũtumia wakwa, ndĩrenda kũmĩcenjia, ndĩrenda kũmĩgarũra. Bwana asifiwe sana. Ikorwo ĩrĩ ya mwena wakwa. Ũcio ti wendo, nĩ ũhinga mũtheri wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ acio rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenyete atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩaga katase nginya ona kĩgongona-inĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩaga nginya gĩtĩo, tondũ marenda gũkĩra arĩa mamahete wĩra. Onawe ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ ũkũruta wĩra ũkĩre boss yaku, ũrĩroraga ũguo na ritho rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ruta wĩra nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo. Nĩ anyinyi mũno mahunjagia nĩ tondũ wa kwenda Kristo, nĩ anyinyi mũno mahunjagia nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Angĩ ndakwĩra mahunjagia nĩ tondũ wa nyeni na gakima na tũmaĩ tũhehu, no ti nĩ tondũ mena wendo na wĩra ũcio, ti nĩ tondũ mena mũrigo na wĩra ũcio. Paulo akĩmera, Bwana asifiwe sana, Paulo akĩrũthĩrĩria akĩmera ndũrĩte ndĩ muohe nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ mwega, ndũrĩte ndĩ korokoro-inĩ thĩinĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. No rũwĩrĩrai ũhoro ũyũ nama na roho, rũwĩrĩrai kiugo gĩkĩ nama na roho, tondũ rĩrĩ inyuĩ mũrĩ acaria muoyo, ithuĩ tũrĩ acaria muoyo. Acio rĩ mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenyete atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Ndiĩ kana we nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega, kana wendaga harĩa he njatũkano nĩgetha ũmenye mwena ũrĩa ũgũthiĩ. Angĩ moigaga merũgiri-inĩ, mwena ũyũ wahotagwo mwena ũyũ ũngĩ wahotagwo mwena, tondũ matiĩyũĩ na matiĩmenyaga. Nĩ wega gũtua matua mega na marumu ma kũmenya ũrũgamĩire ha, ma kũmenya nĩ Ngai ũrĩkũ wendete, na ndũkanacenjio nĩ mũndũ meciria, ndũkanacenjio nĩ kĩndũ meciria. Bwana asifiwe sana. Tau niĩ nĩngenaga tondũ wa matua marĩa ngoragwo nduĩte mega na marumu ma kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ma gũikara wega-inĩ wa Ngai, ma kũregana na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Nĩngenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio niĩ ndũngĩngarũra. Matua marĩa nduĩte, ona ũngĩhũrwo na mahiga na gũkũ, ona ũthecwo na tũhiũ na gũkũ, ndingĩgarũrũka na ndingĩkũinamĩrĩra ona ũngĩkorwo ũtariĩ atĩa, na ndingĩgwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona we gĩa na matua maku marĩa ũtuĩte, gĩa na hinya waku ũrĩa ũhũthagĩra. Hinya ũrĩa hũthagĩra nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ marakwarĩrĩra, ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ maroiga ũhoro waku, ndũkanamake tondũ rĩ hĩndĩ ũkaga kwarĩrĩrwo, ona wakua no ũkarĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ona wĩ muoyo no ũkwarĩrĩrwo. Ndũkanage gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ ũrorotwo, ndũkanage gũtungata Ngai nĩ tondũ nĩ ũrarĩrĩrwo. Matua marĩa ũtuĩte ma gũkenia Ngai, kenia Ngai. Matua marĩa ũtuĩte ma kũgocithia Ngai, gocithia Ngai. Kĩrĩa ũtuĩte nĩ ũkũhe Ngai, he Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũngĩ ũthekirie njĩra nĩ arahoire rũtha kũrĩ ciana ciake,
nigetha arute mbeca cia kugura mugunda Kawangware. Ciana ciake iramwira atiri mami, mbeca ni ciaku, ithuĩ tũrĩ aku. Ona ithuĩ tũngĩkena ona ithuĩ twĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ tondũ nĩ mũkũrũ, we nĩ mũkũrũ, na tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na maũndũ manene rĩ, nĩ ciana ciake iroraga maũndũ make. Mami ndũkaigue wĩna thĩna tondũ ndũrĩ kĩndũ ũraruta gitũ. Indo icio ũraruta nĩ thigino ya ũirĩtu waku. Na tondũ tũkũyũ tungatĩte Ngai ithuĩ mami tũngĩkĩrega nakĩ. Ona ithuĩ rĩ ndũtwĩre tũkorwo tũrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Aje egũthekagia Kenya nĩ ndĩrahoire rũtha na ndĩraheo ĩ. Ũguo rĩ ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩngũmenya mũthenya ũrĩa megũka. Ndĩramwĩra ona tiga gũka, ndamwĩra ona tiga gũka. Nĩ akaunti namba ĩgũikio rĩera-inĩ. Tondũ ti mbeca irahutania na bishop kana reverend. Nĩ cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kuga tũroiga. Gũtirĩ na mũthenya twamũrĩte tũkoiga atĩ ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico. Bwana asifiwe sana. Ngoro njega, meciria mega, wendani nĩguo itũmaga wĩra wa Ngai ũhũthe. No ngoro cia kũnyitia imwe nĩ gũcanjamũka iracanjamũka. No ũgĩkenerera ũru kana ũgĩkenerera ũndũ wothe tondũ maandĩko nĩ maregete. Ngai witũ agũteithie mũno na akũhe ũũgĩ mũno. Kĩgongona gĩkĩrũgama gĩa Kawangware, kĩrĩa ũrona ta ũgũkenerera nĩ tondũ wakĩo, menyerera ndũkage gũtuo nĩ ciana. Menyerera ndũgakorwo tarĩ thĩ ĩno ĩtaikaragwo mũno. Mwathani arogocwo. Menyerera. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno. Hinya wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ nĩ hinya mũnene na hinya mũingĩ. Kira kiugo tarĩtie ndũcirithagĩrio, no kiugo warĩtie nĩkĩo gĩgũcirithagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 15 tũnyitithanie na kamũra-inĩ ga 16. Ti therũ nĩ kũrĩ andũ amwe mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũiru na ngarari. Andũ angĩ mahunjagia mena ngoro njega. Bwana asifiwe sana. Angĩ mahunjagia mena ngoro njega. Acio rĩ 16 mahunjagia nĩ ũndũ wa wendani, mamenyete atĩ nĩ nduĩtwo wa kũrũagĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩndĩ acio angĩ rĩ no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku. Mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku. Nĩ kũrĩ andũ marahunjia ũhoro wa Kristo na mena muku, na ti ngoro theru mena cio. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona nũyũ pastor irĩte nĩ ngoro njũru, ũyũ irĩte ta thaithimo ideology, ena ngoro njũru na ngoro nditũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamũrora ũguo kamenya ũkehera, ũgakunya mahiga na ũkehera. Katiguo maandĩko maroiga ĩndĩ acio angĩ rĩ no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku. Mahunjagia ũhoro wa Kristo mena muku, na ndũkanakorwo na muku. Na kwanja maandĩko magacoka makoiga na ti ngoro theru. Ona we ũkiũĩ nĩugaga atĩ hi na Reverend Rachel ngoro njega akĩhunjagia na ngoro njega. Bishop ngoro njega akĩhunjagia na meciria mega. Ai, ucio nĩ Pastor Dan ahunjagia na ngoro njega, ahunjagia na ngoro theru. Ndũrona kĩndũ kĩega ta kũrutĩrwo ira nĩ andũ erĩ atatũ. Bwana asifiwe sana. No ũngĩona ũkĩorotwo ũkamenya ai hena thĩna. Ũrahunjia nĩ muku, na muku rĩ nĩ kuga ũrahunjia nĩ tondũ wa gakima na tũnyeni na nĩ ũgwati, kana nĩgetha ũgeithagio nĩ andũ kũrĩa barabara-inĩ. Rĩu ũhoro ũyũ umire na Mwathani. Ithuĩ tũtiuma tũingĩre kũguũrĩrio. Ngai witũ no mwĩhokeku. Haya, na ti ngoro theru magĩciragia atĩ meka ũguo nĩ mekũnyongererithia thĩna wa kuohwo gwakwa. Ũngĩhunjia na muku wĩcirie tũngĩgarũra andũ meciria, no hunjie na ngoro ĩna gĩko, ndũgecirie atĩ nĩ thĩna ũkuongerera kũrĩ gĩthiro wa nding'ũri. Aca, ndũrĩ thĩna ũrongerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Niwe ũraruta matukũ maku ma muoyo, niwe ũraruta matukũ maku ma gũtũũra. Menya wĩtĩtwo nĩ Ngai, wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩgetha ũrute wĩra ũcio na ngoro theru na meciria matheru. Tigana na muku, tigana na ngoro ĩgĩko. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga andũ nginya nĩ macenjia mwĩhumbĩre.
Ũngĩkenda kũmenya mũndũ wĩ muku, ambĩrĩria kuona akĩgwa. Ambagĩrĩria nginya mĩkĩre ya maũndũ ĩtahana na ĩtatariĩ. Haya, ĩndĩ acio angĩ no kũhunjia mahunjagia ũhoro wa Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa makoragwo mena muku na ti ngoro theru. Magĩciragia atĩ meka ũguo nĩ mekũnyongererithia thĩna wa kuohwo. Niĩ ndũrĩ thĩna ũngĩnyongererithia, ona niĩ nguga ta Paulo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 18, ũguo nĩ atĩa kũrĩ? No atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa Kristo nĩ ũhunjanagĩrio na njĩra ciothe, ona ingĩtuĩka nĩ cia ũhinga, ona kana cia ũhoro wa ma. Na tondũ wa ũguo nĩ ngenaga, ĩni na nĩ ndĩkenaga. Ũhoro ũcio ũngĩrũgama wega thĩinĩ waguo rĩ, tondũ ũraria ũhoro wa Ngai rĩ, tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo rĩgakwarĩria rĩgakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe one mũũru wĩriragĩria wĩra wa Ngai nĩ wĩra mwega eriragĩria. Wĩra ũcio ũraruta nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra ũngĩtũma ũkona muoyo, nĩ wĩra ũngĩtũma ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, tondũ ũndũ ũcio nĩguo twĩriragĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩ Kamũra-inĩ ka 19, nĩgetha nyambe njehere hau, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkangarũrũkĩra ũtuĩke wa kũhonokia. Ĩni, nĩ waigua, ũtuĩke wa kũhonokia nĩ ũndũ wa ũrĩa mũhoyagĩra, na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa roho wa Jesũ Kristo ũheanagwo. Nĩ tũranyitanĩra? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. O ta ũrĩa ndĩriragĩria, ngĩambaga ngerĩgagĩrĩra atĩ hatirĩ ũndũ o wothe ngona wa kũnjonora. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkuona wa gũtũconora. Na ũndũ ũrĩa ndĩriragĩria nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkuona wa gũtũconora. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa kũgirĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Tiga atĩ rĩu o ta ũrĩa ndũire hĩndĩ ciothe rĩ, no ngoragwo nyũmĩrĩirie mũno nĩgetha ndũme Kristo akumagio na ũndũ wa mwĩrĩ wakwa, ingĩkorwo ndĩ o muoyo ona kana nguĩte. Nĩ waigua, Jesũ nĩ arĩkumagio ndĩ muoyo ona kana nguĩte. Ũguo nĩguo Paulo aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Anga nĩ tũgũthoma Filipi ĩyo yothe, nĩ thaa cigana? Nĩ tũkũhota kuona time ya kũingĩra kũndũ gũgwĩtwo kũguũrĩrio? Reke tũthome yothe twana tũtikĩrĩ twakĩheo ihinda rĩa kũmĩthoma yothe, no nĩ tũthomete nawe o Filipi ĩno. Nĩ ũndũ harĩ niĩ rĩ, Kamũra-inĩ ga 21, nĩ ũndũ harĩ niĩ rĩ, gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo, nakuo gũkua rĩ, nĩkuo kwĩna umithio. Nĩ twanyitanĩra? Nĩ ũndũ harĩ niĩ gũtũũra muoyo nĩkuo Kristo, gũtũũra muoyo nĩkuo mũrũ wa Ngai, gũtũũra muoyo nĩ Jesũ witũ. Ũguo Ngai nĩ atũteithie tũtũũre muoyo. Menya nĩ ũgũtũũra muoyo, menya ndwĩkua, menya ũrĩa ngoma ibangĩte gũtiĩ hinga, menya thũ ũrĩa ikũbangĩire andũ arĩa marĩ muku gũtiĩ hinga. Mwathani arogocwo. Menya arĩa magũkararagia ũrĩa magũkararagia matiĩ hingia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio ũkuĩte, nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thirĩte. Menya gũtiĩ hinga, kwĩrirĩria kwao nĩ gwa tũhũ. We nĩ ũgũtũũra muoyo, tondũ niĩ gũtũũra muoyo gwakwa nĩ Kristo. Mwathani arogocwo. Na ingĩkua rĩ, nĩkuo kwĩna umithio. Ndakua rĩ, nĩ umithio tondũ rĩrĩ ngagĩtũũra muoyo, ngagĩtũũra na Jesũ, ngagĩtũũrania na araika. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, kũngĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũciare maciaro rĩ, hau kaĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩthura. Bwana asifiwe sana. Tiga kĩrĩa rĩ hanini tũngĩacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, no reke twambe tũnyitithanie ibuku rĩrĩ rĩothe. Akorinitho nĩ tũkũmũthoma thutha na hau wĩkĩre star. Na rĩrĩ, no rĩrĩ, kũngĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũciare maciaro rĩ, hau kaĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩthura. Ũmenye Paulo araria maũndũ maya mothe arĩ muohe.
na nĩ ngombo cia Kristo ekũgeithagia, nĩ andũ a wĩra wa Ngai ekũgeithagia. Geithĩkai ndungata iria cikaraga kũrĩa Austria, geithĩkai ndungata cia Ngai iria irĩ bũrũri wa Amerika, geithĩkai ndungata cia Ngai iria irĩ bũrũri wa Kenya mwena wa Mombasa, arĩa marĩ mwena wa Naikuru geithĩkai. Nĩ ngeithi ta icio, na hĩndĩ ĩyo ngeithi cironeka rĩ, cironeka nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo, cironeka eruo-inĩ na thĩna-inĩ na kĩoho-inĩ. Geithĩkai ariũ na arĩ ithe witũ. O thĩinĩ wa Filipi no rĩ, he handũ ageithanĩtie na Akorinitho angenagia mũno. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmwendete, Ngai arotũteithia. Nginya kwarĩ hĩndĩ ya heho ta hĩndĩ ĩno, atĩ na mũgĩcoka rĩ, mũkaririkana ũhoro wa kabuti karĩa twahetwo ka hĩndĩ ya heho. Nĩ ũhoro wĩ mĩciĩ-inĩ. Nĩ mũĩ ũhoro wa Ngai? Andũ maneciria atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai tokoragwo makanitha-inĩ. Nĩ ngwatanĩro nginya iria irĩ na andũ barabara-inĩ, ngwatanĩro iria irĩ na andũ nginya mĩciĩ-inĩ. Atĩ nĩ tũgũthiĩ kũhakura mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ na twakinya kuo rĩ, nĩ tũgatũmanĩra Timotheo nĩgetha tũtũngane kuo, tondũ hau nĩ hakuhĩ. Tondũ rĩrĩa twathiaga Pamfilia rĩ, itũra rĩu nĩ rĩatũrũrĩire mũno. Nĩ kũrĩ itũra rĩrũraga nĩ rĩatũrũrĩire mũno na rĩgĩtũgĩtĩra hinya mũno. No Jesu Kristo rĩ, hinya wake nĩ wonekanire. Bwana asifiwe sana. Mũgeithie ariũ na arĩ ithe witũ. Kaingĩ ndiĩ kana nĩ ũĩ ngeithi cia Paulo ciakoragwo arĩ thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, kũngĩkorwo gũtũũra muoyo ndĩna mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũciare maciaro rĩ, hau kaĩ ndingĩmenya ũrĩa ingĩthura ĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kamũra-inĩ ga 23 ndenda ndĩkie ũhoro ũyũ nĩgetha tũweherere na tũkorwo tũweheretie biũ, na ũkorwo nawe ũnyitĩte maũndũ marĩa ũnyitĩte. Njikaraga hinyĩrĩirio nĩ maũndũ maya merĩ, nĩ gũkorwo ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũre na Kristo, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wega mũno makĩria. Nĩ arenda gũtũũra muoyo na akarigwo atĩrĩ, nĩ ũndũ irĩkũ ingĩthura rĩu, tondũ ndĩ muohe ndĩ thĩna-inĩ rĩ, ũguo ndirĩ na freedom ya kũhunjia rĩ. Na haha Roho wa Ngai nĩ arandeithia akanjĩra ingĩtũũra muoyo no ngĩe na maciaro rĩ, nĩ ũndũ irĩkũ ingĩhingia, nĩ ũndũ irĩkũ ingĩthura rĩu. No acoka kũiga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, njikaraga hinyĩrĩirio nĩ maũndũ maya merĩ, nĩ gũkorwo ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũre na Kristo. Ithuothe twĩriragĩria gũthiĩ tũgatũũre na Kristo. Ithuothe twĩriragĩria gũtũũra muoyo tũgĩe na maciaro. Na nĩ maciaro oigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, nĩ maciaro maringanĩte na kwĩrira. Ona ngwĩciria ũhoro ũcio no awarĩtie, ndiraririkana wega nĩ ha thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Maciaro maya rĩ, nĩ maciaro maringanĩte na kwĩrira. No thĩinĩ wa Korinitho nĩ ndĩraririkana nĩ maciaro ma gũciarĩra Mwathani. Nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩire Ngai we? Bwana asifiwe sana. Njikaraga hinyĩrĩirio nĩ maũndũ maya merĩ, nĩ gũkorwo ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũre na Kristo, nĩ ũndũ ũguo nĩguo wega makĩria. Ĩndĩ ta thikĩrĩria haha kamũra-inĩ ga 24, nĩ ũndũ wanyu rĩ, gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ nĩkuo kwĩ bata makĩria. Gũtũũra muoyo twĩ na mwĩrĩ nĩkuo kwĩ bata makĩria nĩ ũndũ wa kanitha wa Ngai. Ũkue ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ, andũ aya makĩnyonaga Mwathani, nĩkuo kũrĩ na hinya na nĩkuo kwagĩrĩire mũno makĩria. Ũguo thũna ingĩgeria gũtũthinĩkania tũthire tũtigũthira. Thũna ingĩgeria gũtũhatĩrĩria twehere tũtingĩehera. Thũna iria inyitanaga mũthenya no tukũ makĩhoya ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, na nĩguo ngwĩrire rũcinĩ, ndirikana ũmũthĩ kana nĩ ira, ndũkamakagio nĩ andũ arĩa maiyaga mbica ciaku, atĩ magakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũkaigua atĩ mbica ciaku nĩ irairwo, nguo ciaku nĩ irairwo, kĩratũ gĩaku nĩ kĩrairwo, nguo ciaku cia thĩinĩ nĩ irorire. Lebo ĩyo nĩ tumĩte ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo na tũtikũririma, tũgũikara tũrĩ o ogĩ na ũgĩ wa Roho Mũtheru.
mwathani arogocwo lefo yo neturutitwo ni Ngai lefo ya kuguoyohio na mbica lefo ya kuguoyohio na nguo ni irorire mikanda-ini lefo ya kuguoyohia ati cuka wakwa ni irorire lefo ya kuguoyohio mbica ciakwa ni irorire albamu-ini lefo ya kuguoyohia ati nguo ciakwa cia thiini ni iragire uma lefo-ini iyo ni ya ciana ithiĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tumĩte lefo-inĩ iyo Saitani ndari undu angihota gututishira tondu wa thakame iria twitikitie no tumenyaga ona riria kugomanitwo igomano cia kugerwo ngero no tumenyaga ona riria kugomanitwo igomano cia kuruta magongona mohoi wa mihianano ni tondu wa githirio wa Waithĩra na wa Ngarĩ wa Kuria maundu macio mothe roho wa Ngai no aguragia no konio ni ng'ania na kwanja ukamba ukono haya na githio ndakoragwo pastor ukamaka. Bwana asifiwe sana. Ninyi mumui pastor, ninyi mumui bishop, ninyi mumui uria mumui no ni tondu wa muku na uru ni wa mwena uria ungi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati na riri ni undu wa uria menyete uguo muno ninjui ati ni gutura muoyo ona tuturanie na inyuothe nigetha ndume muthiage na mbere na mugiage na gikeno ni uria mwitikitie. Nitwanyitanira hau ati mugutura muoyo na muturage na gikeno ni uria mwitikitie. Uguo ri gikuo gitiriho gikuo nikirikitie gutorio gikaninwo biu niguo Paulo uyu aroiga thiini wa ibuku ria Athesalonike wa mbere ati we nawe gikuo giki ri rubora rwaku rukiriha rubora rwa gikuo niruo mehia naguo hinya wa mehia ni watho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Agakiguthukira na kiguthukiire thiini wa kanitha wa Athesalonike tibe nawe gikuo giki ri rubora rwaku rukiriha rubora rwa gikuo niruo mehia naguo hinya wa mehia ni watho. Bwana asifiwe sana. Nitugukiguthukira nitukuguthukira gikuo kiria giathiriirio kuri ciana citu nitukuguthukira gikuo kiria giathiriirio kuri nie kiria giathiriirio kuri we tukiurie rubora rwaku rwiha. Mwathani arogocwo muno. Hinya waku wa gutorania wiha gikuo giki watonya ningi thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere. Bwana asifiwe sana. Paulo akaria koiga uhoro wa gukua gutiri kindu kimeraga gitambite gukua gikamba kugia no horo cio wa kuora na gikagia no horo cio wa kufutha. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha na Ngai ni ari hinya. Guthukira gikuo kiria kirigiceirie ciana ciaku guthukira gikuo giki urona maitho-ini maku kierekeire kuri mutumia waku. Ni ndaguthukira gikuo kiria kirerekerio mutumia wakwa ndaguthukira gikuo kiria kirerekerio ciana ciakwa ndaguthukira gikuo kiria kiranjerekera ndaguthukira gikuo na ndakiuria rubora rwaku rwiha gikuo giki kotari thoni. Athuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya Ngai ajihokeire kigongona-ini gia Theophilus hinya wa gukua ri urenda makue nigetha meke atia gikuo. Rubora rwaku twanyonia haria ruri thito-ini iriku nigetha ngimenya na ngitahukwo guthira kuroneka niki ariu na rithe witu wendo gukua rubora rwa gikuo rwaku rwiha. Hinya wa gikuo wiha iguru ria mutumia uyu na muthuri uyu na mutumia uyu na mwanake na muiretu. Hinya wa guthira wiha. Bwana asifiwe sana. Nduture muoyo ciare maciaro mariganite na kwirira na wega no tugi wa Ngai wonekana iguru riaku. Nitoria ciana citu gikuo atiriri ciana citu gikuo giki uroria ciana citu ki rubora rwaku rwiha iguru rwa ciana citu gikuo giki rubora rwaku rwiha iguru ria atumia itu iguru ria athuri itu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya na niguo mukaingihirwo ni uhoro wa kwiraha
nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũkoigaga nĩ twatũũraga muoyo, nĩ tweheragĩrio mĩrimũ, nĩ tweheragĩrio ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Tiga kũrũthĩrĩria tiuma ĩyo kamĩrora ũkona gĩkuũ. Mĩũria tiuma ĩno we hinya waku wĩha. Nĩkĩ ũgũkĩte gũtoria na ndũngĩtoria? We cancer ĩno nĩkĩ ũgũkĩte gũtoria na ndũngĩtoria? We arthritis ĩno nĩkĩ ũgũkĩte gũtoria na ndũngĩtoria? Rũbora rwaku rwĩha rĩu we. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ ũyũ wa gũkua ciĩga umĩte kũ? Ndwarĩria gĩkuũ kĩu kĩa mũrimũ wa gũkua ciĩga. Ũkĩũrie we nawe gĩkuũ gĩkĩ rĩ, rũbora rwaku rũkĩrĩha. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka. Ongorwo kũrĩ andũ megũtũũra nĩ niĩ nawe twĩkaga mawĩko ma Ngai na tũrahaga hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩbango ĩrĩa yothe bangĩtwo rĩera-inĩ igũrũ rĩaku, ĩrĩa bangĩtwo rĩera-inĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ndĩmĩbangũrĩte na ngamĩũria tondũ nĩ yathire rĩ, na nĩ nguĩ rĩ, rũbora rwa gĩkuũ gĩkĩ rũkĩrĩha. Ũhoro wa kuora rĩ, ũranjathĩrĩria wake. We akĩrĩ we muoru meciria. Saitani na andũ ake nĩo morĩte meciria, nĩo mena muku, nĩo mena njuku, na nĩ oragani. Ĩno ũyũ ũkĩhoera mũndũ akue wĩ mũragani, ũtaragwo wĩ lebo-inĩ ya mũragani, ũguo oragani magĩtuĩrwo, ũgakorwo harĩa ũrigagwo atĩrĩrĩ, ndoragire ũ. Ĩhĩ, nĩ wahoire ng'ani akwe. Tũkwaragia na Reverend Rachel akĩhe maũndũ me thĩinĩ mũno tũkwaragia. Na maũndũ macio mamakia mũno, nĩ njikarire thĩ handũ ndamameditate ũguo ta ndagĩka 40. Ona ndikũiguaga thimũ, ndera Ngai nĩ thengio. Na ndahitha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 25 na tũnyitithanie na 26 na 27. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa menyete ũguo mũno, nĩ njũĩ atĩ nĩ gũtũũra ngũtũũra muoyo, nĩ gũtũũra atĩ nĩ gũtũũra ngũtũũra muoyo, ona tũtũũranie na inyuĩ inyuothe. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Nĩ mwĩharĩirie tũtũũranie na inyuĩ inyuothe? Gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra, gũtirĩ ona ũmwe ũkũgwatwo nĩ rũbora rwa mehia kana rũbora rwa gĩkuũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamake nĩ magongona mothe marutagwo gwa Saitani na andũ ake matigakũmakie. Menya we nĩ ũgũtũũra muoyo. Nĩ tũrahũthĩra kiugo kĩa Ngai, tũrathoma kiugo kĩa Ngai, twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũtũũra muoyo ona tũtũũranie na inyuĩ inyuothe. Ũguo tiga mũndũ wa gwĩte rĩ, nĩ thĩna wake. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha andũ mũthiage na mbere na mũgĩage na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Nĩ mwĩtĩkĩtie ariũ na ithe witũ. Wakwa nĩ wĩtĩkĩtie ta nyandĩkĩra ĩ nĩ njĩtĩkĩtie na capital letter atĩ nĩ ngũtũũra muoyo, tondũ rũbora rũrũ rwa gĩkuũ rũtirĩ na hinya. Andũ nĩ maguoyohetio atĩ nĩ ngũkuoha we, ngũtigĩra nĩ wathiĩ kaburi-inĩ. Ũcio nĩ mũndũ na ndarĩ na hinya. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩna hinya na nĩkĩo gĩkuohorete. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩũtorania na nĩkĩo twĩtĩkĩtie. Tiga gwĩtigĩra mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 26. Na nĩguo mũkaingĩhĩrwo nĩ ũhoro wa kwĩraha nĩ ũndũ wakwa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndagĩkorwo ndĩmũcokereire. Atĩ nĩ mũgakorwo na ũndũ wa kwĩraha ndakorwo ndĩmũcokereire, tondũ haha thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ muohe, nohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa wa ma. Ĩtĩkia gĩkuũ nĩ kĩninĩtwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkia Roho Mũtheru wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Ĩtĩkia mwarĩ wa ithe witũ. Mũrũ wa ithe witũ tiga gwĩtĩkia ũhoro ũcio wĩtĩkagia. Tiga gwĩtĩkia divina icio wĩtĩkagia. Harĩ ũmwe wanjĩrire nĩ mwĩte mũno mũno kwĩ Reverend Rachel. Ngĩmũrora ũguo ngĩkira na ndiacokanĩirie nake. Na njĩragĩra harĩa njatha-inĩ. Ndĩmũtũmĩte handũ wĩra. Agathiĩ akaruta wĩra. Akĩnjĩra korwo ona nĩ mũtumia ũcio waku ũtũmire, wĩra ũcio ndũngĩrutĩkire, ndangĩtoririe ndaimono iria ciuma kũu.
niĩ ngũcikinyangaga na ingĩ ngoya ngarĩa ngameria. Kĩrigo Ngai, kaĩ njoyanire na mũndũ ũrameria Saitani? Ngĩmwĩra ndiaririe, ngĩmũrora ngĩona mũthiro, ngira Ngai ohora mũndũ ũyũ, ohora mũndũ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa muku, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kũngĩ gũgatuĩka nĩ twĩtĩaga mũno tondũ twarugĩrwo cabaci tũtirĩaga. Ti wega kũrĩa cabaci cia moko ma mũndũ wĩna muku na moko magandu. Bwana asifiwe sana. Jihadhari sana. Ngai nĩ Ngai, tũtikaraga ũrĩa andũ marenda. Ona to nginya tuoka gwaku tũrĩe kana tũnyue, ti ngime wewe gũtũrehete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kũrĩa andũ makoragwo marũngĩrĩirie ũrũrũ wa kũũraga, kwĩ rĩmwe twacitigire metha-inĩ ũguo irio, tukiuma tũkĩcirora, Roho wa Ngai agakũministera, tukĩrana ta nĩtũthiĩ tũkarĩe gwitũ. Ũhoro ũcio watũmire andũ amwe mathame kanitha, na thama ũinũke, thiĩ kwanyu. Gũkũ Roho wa Ngai nĩaguragia maũndũ marĩa mahithe, gũkũ Roho wa Ngai nĩonanagia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. To nginya wandehera maĩ na ngirathi ĩno nganyua. Ona gũkũ gwitũ kũrĩ o mũndũ wacerete agekĩra irio ndawa cia kũrebia. Ndawa itoĩ ciarĩ cia mũthemba ũrĩkũ, tũgĩcirora na twarĩa hũtu, no Roho wa Ngai agĩtũma tũhũne. Ona twakoma tuokĩra mũthenya ũyũ ũngĩ tuoranagia atĩrĩrĩ, haiya, nĩkĩ kĩratũmire tũtinarĩa na tũraigua twahũna na tũratindĩte tũrĩa hũtu? Tondũ Ngai e wĩra-inĩ. Ngai agĩtũgitĩra maũndũ mahithe, no maya rĩu maronekana maitho. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ wega gwĩtĩkia. Kamũrĩri ka mũgwanja ka 27 karoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi 1:27, no rĩrĩ wĩmenyagĩrĩrei mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka-rĩ, njikarage ngĩiguaga ũhoro wanyu, atĩ nĩ mũikaraga mũrũmĩte wega, mwĩna roho oro ũmwe, ona mũkarũagĩrĩra mwĩna ngoro oro ĩmwe ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Nĩ mwaigua ndungata cia Ngai? Bwana asifiwe sana. Haya, atĩ mwĩmenyagĩrĩrei mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka-rĩ, njikarage. Nĩ mũĩ tigarĩ kiugo kĩa Ngai-rĩ, tũngiuga nĩ mĩario ĩrarĩrio handũ mũciĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũngĩthikariria conversation ĩno na nĩ ĩngenagia mũno, na ĩkandwara mũikarĩte handũ thĩ ũguo mũkĩdiscuss kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiumaga. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ wĩmenyagĩrĩrai mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora ona kana njage gũka-rĩ, njikarage ngĩiguaga ũhoro wanyu, atĩ nĩ mũikaraga mũrũmĩte wega, mwĩna roho oro ũmwe, ona mũkarũagĩrĩra mwĩna ngoro oro ĩmwe. Amen. Ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Ũhoro mwĩtĩkĩtie githĩ ti Ngai mwĩtĩkĩtie tondũ nĩ tũrutĩtwo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, 28. Ningĩ atĩ nĩ mũikaraga mũtekũmakio nĩ amuku anyu ona hanini. Hau nĩ wanyita, hau ta kururĩra. Ningĩ atĩ nĩ mũikaraga mũtekũmakio nĩ amuku anyu ona hanini.
ndukanaikare ukimakagio ni mumuku waku, ndukanaikare ukimakagio ni njue giki kiugo ni gikuimitetwo ni gikuhunjio kundu kuingi. Hallelujah. Na ni wega tondu ni kia Ngai, reke kihunje thi yothe. Ndugaikare ukimakagio ni mumuku waku ona hanini. Ndugaikare ukimakagio ni mumuku waku, ndugaikare ukimakagio ni thu yaku, ndugaikare ukimakagio ni aria matakwendagira wega. Macio matigakumakie ona matikagirio ri kana unywe. Bwana asifiwe sana. Naguo undu ucio niguo kimenyithia gia kumamenyithia wega ati makirie kura biu. Amen. Makirie gwika atia kura biu tondu ramakio nio. No ha uhoro wanyu ri ni kimenyithia gia ati mukirie kuhonokio na uhonokio umite o kwi Ngai. O maramenyithio makirie kura biu, nawe ni uramenyithio makirie kura biu. No ithuĩ na ithuĩ mwena-inĩ ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ kũmenyithio tũramenyithio tũkirie kũhonokio na ũhonokio umĩte kũrĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ amuku aku, ũkirie kũhonokio nĩ ũhonokio umĩte kũrĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ arĩa marĩ ũthũ nawe, tondũ ũkirie kũhonokio na ũhonokio ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ arĩa makwaragĩrĩra na arĩa magũcambagia, ona arĩa moigaga wĩ mwĩtĩi, ona arĩa kũrĩ moigaga atĩrĩ hĩ ihĩthire na Rachel nĩ etĩi. Nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtigũikara riko-inĩ nawe tũhĩhie ngwaci nĩgetha tũtuĩke tũtirĩ etĩi. Amen. Tũtigũikara njuko-inĩ nawe tũkere nyeni tũkĩenderia andũ othe nĩgetha tũtuĩke tũtirĩ etĩi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigũikara itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu nĩgetha tũtuĩke tũtirĩ etĩi. Nĩ ũkuuga anga tũrĩ etĩi. No arĩa tũtungataga moĩ tũrĩ ahonoku, arĩa tũrĩithagia ngoro ciao moĩ ici nĩ ndungata cia Ngai. We tondũ wĩ wa mwena wa ndaimono na wĩ mwena wa mũmuku nĩkĩo ũrona mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtĩĩa nĩ tondũ wa thimũ ici, ndũngĩtĩĩa nĩ tondũ wa nyũmba ici, ndũngĩtĩĩa nĩ tondũ wa ngirathi ĩno. Ũrona mwĩtĩo tondũ wĩ mũmuku. No ithuĩ na ithuĩ tũrona ihonokero rĩrĩa tũhonoketio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ mwega. Tũrona ihonokero rĩrĩa tũhonoketio nĩ Ngai ũyũ ũrĩ hinya, na Ngai ũyũ twĩrĩte tũmenyagĩrĩre ũhoro wake ũguo Paulo aratwĩra, na nĩguo tũgũtũra tũmenyereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara wĩtĩkĩtie ũtegwĩtigĩra. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 28. Ningĩ atĩ nĩ mũikaraga mũtekũmakio nĩ amuku anyu ona hanini. Ndũgaikare ũkĩmakagio nĩ mũmuku waku, ndũgaikare ũkĩmakagio nĩ thũ yaku, ndũgaikare ũkĩmakagio nĩ mũrogi ũcio ũkũrogaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ona akorwo nĩ mũtumia wa your brother na nĩ mũrogi, ndagaikare agĩkũmakagia atĩ ikare agĩkũhahũraga, ndagaikare agĩkũmakagia. Ona akorwo nĩ your brother na nĩ wa devil worship, ndagaikare agĩkũmakagia. Ona akorwo nĩ cũguo ũrĩa ũtuĩtwo kana tataguo ũrĩa ũtuĩtwo na nĩwe ũthũkagia rĩtwa rĩake, ndũgaikare ũkĩmakaga. Ona akorwo nĩ tataguo ũrĩa wohire maitũguo meciria ndarĩ ũndũ ũngĩ aiguaga, ndũgaikare ũkĩmakaga. Nĩ mũmuku ũcio, nĩ maandĩko maratwĩra. Ningĩ atĩ nĩ mũikaraga mũtekũmakio nĩ amuku anyu ona hanini. Naguo ũndũ ũcio ũthikĩrĩrie wega, naguo ũndũ ũcio nĩguo kĩmenyithia gĩa kũmamenyithia wega atĩ makirie kũũra biũ. Acio amuku, kwaga kũmakio nĩo we, kwaga kũmakio nĩ mũmuku waku, nĩ kũmaririkania ũramaririkania makirie kũũra biũ. Ta thikĩrĩria, na ha ũhoro waku rĩ, ha ũhoro wanyu rĩ, ta twĩre Paulo,
nikimenyithia gia ati mukirie kuhonokio na uhonokio umite o kwi Ngai. Uhonokio uria tukuhonokio moko-ini ma andu aya aganu, uhonokio uria tukuhonokio moko-ini ma amuku aitu magitubangira njama, magitubangira guturaga, magitubangira gutunina, ni uhonokio kumenyekana umite kuri Ngai. Ndiwe kana nitwanyitanira? Ni wihariirie kuhonokio na uhonokio ucio umite kuri Ngai? Ni watiga urimu wa gwitigira muhoi wa mihianano? Ni watiga urimu wa guoya wa gwitigira mumuku waku ucio tengeranagia nawe muthenya na utuku? Ucio hunjagia na style arorete uguo ati ni uria rikirite na ni mumuku wa kiugo kia Ngai. Haleluya. Ni wataũkwo na ni wamenya ati uhonokio uria urahonokio umite kuri Ngai. Ni wataũkwo na ni wamenya ati kwaga kumaka gwaku, Bwana asifiwe sana, ni tondu wa mumuku waku. Haleluya. Ni kuramumenyithia akirie kura biũ athire akua thikwo. Ngai witũ ni mwihokeku. Amen. Andu a Ngai ndiĩ kana nĩ tũranyitana kana nĩ tũranirwo. Haya, kuhonokio na uhonokio umite o kwi Ngai. Uguo amuku akwathikiririai, amuku athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi thikiririai. Uhonokio ria kigongona kia Ngai gikuhonokio naguo ni uhonokio umite kuri Ngai. Amuku wiro uyu na amuku kigongona giki thikiririai. Uhonokio ria kigongona gikuhonokio naguo ni uhonokio umite kuri Ngai. Ndiwe kana ni twanyitanira na ni waiga ameni nene. Haya, ni undu ri kamera-ini ga 29 ni undu ri ha uhoro wa Kristo inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmwĩhoka, na to kũmwĩhoka gwiki no ningĩ kũnyamarĩka nĩ ũndũ wake. Nĩ andũ igana metĩkagĩra kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa Kristo? Ĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩhoka. Maandĩko magatwĩra na to kũmwĩhoka gwiki atĩ ũikare thĩ ũrĩe na ũnyue. Rũgendo rũrũ ti rwa kũrĩa na kũnyua, nĩ kwĩhoka Kristo. Ũgakora kĩũndũ kĩrakũgũtha ũkamba gũthikĩrĩria wega, ukamenya ni kunyamarika na Kristo. Giki gitikũgiria hunjie Ngai. Undu uyu ndwegiria njuge Jesu ni mwathani. Undu uyu ndwegiria nyanĩrĩre thĩ yothe na njuge Jesu ni muthamaki wa thamaki. Ni undu ri ha uhoro wa Kristo inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmwĩhoka. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũmwĩhoka na ndamwĩhoka ũyũ mũrũ wa Ngai, na to kũmwĩhoka gwiki. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩroiga, na to kũmwĩhoka gwiki no ningĩ kũnyamarĩka nĩ ũndũ wake. Ũgetĩkĩra thoni nĩ ũndũ wake. Na thoni ingĩ andũ mekagwo nĩ andũ arĩa maciaranĩirwo nao. Thoni ingĩ andũ mekagwo nĩ andũ arĩa marĩ nyũmba yao. Wĩtigĩre arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Nĩo magĩtĩire Paũlũ hinya rũgendo-inĩ rũrũ. No Ngai nĩ egũtũtigithũkania. Nĩ njĩrĩga kwĩra kanitha wa Kawangware, niĩ nĩ ngũhoya Ngai ndikaine rwĩmbo rũrũ ta Paũlũ, tondũ nĩ ihetwo roho wa mwĩhĩtwa. Ngai ũnjehererie arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Njehereria andũ aya Mwathani. Niĩ ti hinya mekũngĩtĩra, ndĩna authority ya kuga njehererio nĩ igũrũ na mathengio, na ngagĩa na igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue mbara iria mũkũrũa. Mũkĩrũaga mbara oro ĩrĩa mwanyonaga ngĩrũa, na noyo mũiguaga atĩ nĩ ndũaga ona rĩu. Haleluya. Tũkĩrũaga mbara tũtegwĩtigĩra. Tũkĩrũaga mbara tũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ amũririkane na ndũkaguoyohio nĩ ũndũ. Ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga ũrĩa andũ maretĩĩa naguo.
no tongo ria andu matongete wa kunyarira kiugo kia Ngai twawagira kiene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No tongo ria andu matongete wa kugocithia ritwa ria ithe witu urotura tene na tene. No ture moko-ini maku ruciaro-ini rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana thiini wa ritwa ria Jesu. No utonga wa kuhinyiriria na kunyarira kiugo kia Ngai twawagira kiene na ndawagira kiene ndi kigongona-ini kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Uthamaki wa kuhinyiriria kiugo kia Ngai tutire ngwataniro naguo ndawagira kiene thiini wa utungata-ini uyu wa Mwathani. No uthamaki wa gucokaniriria wega wa Ngai urotura tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu arokuririkana, Ngai witu arokuhotanira, Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni mwihokeku muno na gutiri undu uremaga Ngai. Na Ngai witu kai message mwandikire andu Ngai kiu kihunjio ni kirito ti kirito kina Ngai eni. Bwana asifiwe sana. Winfred Shege, Ngai akurathime. Bwana asifiwe sana. Nema ni mwaragia. Hallelujah. Aterere ari na rithe witu githe tutirakenyitanira wira uyu wa Ngai hamwe. Mutirekeje therere kiria ndenda kiandikwo haha ni kuria tandika na baisi ndenda kwandika account number ya kanitha tutigotinda tukiuga tega tukaheana madi anga Tuesday bairo ciakwa ni mwendirie ciothe pro no waiga bairo ciakwa haha kanoni njigite account number ya kanitha, account name kuria ni radika wandike kire-ini wandike woro-ini. Account name ni Theophilus Church. Theophilus Church. Hiyo niyo account name. Account number ni kunegero. Account number ni 43 523 538. Branch ni TRM. Wandikire andu aya woro-ini account iyo unegere tondu mbeca iria ndirabatara cianyu citingeiganira thimu-ini andike woro-ini na itikarutwo account icio ikorwo ikirani hau ni undu wa andu aria mari mabururi ma nanja aria mari bururi-ini wa Kenya tondu thimu ino ndingikuwa milioni 1 ndingikuwa milioni 2 ndingikuwa milioni 3 ndingikuwa milioni 10 ino thimu. Ono ngiuga ni gutuma na pay bill number ndingikuwa makiria ma mbeca iria thimu ino ikuaga gukwe no ikue nyingi. Pay bill number to ni account number no account number ya kanitha niwe yo itu na Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana tondu mugunda no tukugura wambiririe gwikira mbeca hau tuko umuthi ndagika-ini no na ithaa riri
tutirenda mbeca nyingi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka gatariki 3 mweri wa Disemba, ithuothe tutongoretio ni Archbishop John Githiri wa kanitha mutheru wa Theophilus Church. Turacemania kuria Mother Church thiini wa mahoya ma o mweri. Kihingo giothe wikirirwo nigetha ndugakire mwena uria ungi, ugai ni twakimomora. Inyuothe muri anyiti ogeni amukuhoya hamwe ni gutumaga tugie na hinya wa Roho Mutheru. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya mweru, utorania mweru. Marua maku ma thitango matiegacira, twaharagania wira waku ta tenai, twaharagania thitango ciaku, twaharagania marua maku, twaigane gwitwo twititwo na wira wa Ngai no guthie na mbere. Oroho ni uritio na gitio ugetikira guka na mwana kana ciana ciaku nigetha tumahitha na tumaneane guoko-ini kwa Ngai uria mwene hinya wothe. We niwe Ngai iguru ria ciana citu, we niwe Ngai iguru ria githomo gia ciana citu, we niwe Ngai iguru ria uturo wa ciana citu. Wira uyu ni utuiganite na aria mekugeria kuinamania twainamania uturo wao, twagira wabici ciao kiene, twagira mawira mao kiene, twagira micii yao kiene thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tugakorwo na kahinda ga kumuthathaiya wa theru nemetone gwithondekera no riu ni kwenda urugameja watonya ni uguthondekera. Tumugoce Nĩndagũgũca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. nake Archbishop John Githiri aturute kugerera maandiko matheru ma Ngai uria mutura moyo. Ona ngirugama hau ithuĩ tũrĩ NBHSTLKATA ũkũiguĩka na mũndũ ũcio araria gĩthũngũ akahingi no nĩ marĩtwa maingĩ mũhuro wake tera ũcio mũriganĩtie ndũgakanjwo nĩ marĩtwa marĩa maroimĩra rĩu tondũ nĩmekume nĩ mũigua andũ a Ngai onawe ihinda nĩ ikinyu twĩtigĩre Ngai ũrĩa we tigana na marĩtwa maya maingĩ. Bwana asifiwe sana. Petro, Johana, Paulo mahunjagia ithenya-inĩ rĩa Elijah, Jeremia, Isaia, Bwana asifiwe sana, na anabii a Ngai ate aya magĩtuĩka nĩo a kĩrĩkanĩro kĩerũ na makĩgerera ruo-inĩ no makĩiganwo nĩ wega wa Ngai. Ririkana nĩ gatano gaka ga tariki 3 mweri wa Disemba kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene.